Gũkorwo makĩhũthĩra kũrĩha marĩhi mao kũrĩa mwena wa university. Ũhoro ũyũ na makĩria ririkana atĩ thutha wa thirikari ya Kenya Kwanza kuoerera matamu ma wathani, nĩ makorirwo magĩcenjia kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ mũtaratara wa kana nĩ mũtaratara wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ marĩha kana marĩhi nĩ macenjio, kuga atĩ mbeca itirĩtũmagwo mathukuru-inĩ ta ũrĩa ciatũmagwo, na koguo nĩ gũkiuga atĩ mbeca iria igĩtwaragwo kũrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kana iria ikĩheagwo arutwo kũringana na mabataro mao. Page ya 7 ya ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũhoro wĩgiĩ mwanake ũmwe ũrĩa ũronekanire gũkorwo akĩhũra maabitha a thirikari. Ndĩronire andũ makiuga atĩ ni kijana anapiga serikali. Ũhoro wake ũkamũrĩkwo page-inĩ ya 3. Ndĩraiguire ona kũringana na andũ na makĩria ataramu a watho magakiuga atĩ mũndũ ũyũ egũkorwo agĩchanjwo na kĩndũ gĩgwĩtwo attempted kana attempted murder. Koguo ĩno nĩ igeria rĩa njũragano, na angĩthiĩ thĩ kana kũringana na andũ arĩa makĩhĩgĩrĩire watho-inĩ, marakiuga atĩ kĩoho kĩrĩa angĩohwo nĩ kĩoho kĩa mĩaka 10 kana arĩhe mũigana wa ciringi mirioni 1 kana cierĩ. Koguo nĩ gũkiuga atĩ no aheo bodi ya mũigana wa ciringi mirioni 1 na atungate kĩoho kĩa mĩaka 10. Ũhoro ũyũ ũgatarĩrio na njĩra itharanĩte with ũhoro wa ngathĩti ya The Standard, ĩgatarĩria ĩgakiuga atĩ mwatikae gũkorwo mũkĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi ma igoti gũkorwo mũkĩnyarira andũ. Ũhoro ũyũ nĩ wonekanĩte kũheo warie rĩrĩ bũrũri ũkirĩte ũgĩeterera budget ĩkorwo ĩgĩthomwo, na makĩria mwaka wa 2024 2025. Andũ angĩ magakiuga atĩ ona ũrugarĩ ũrĩa wĩkuo wa kĩũteti nĩ ũrugarĩ wa gũtigĩrĩra atĩ Akenya kana meciria ma Akenya aingĩ nĩ meheranio kumanagia na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũthomi wa budget ĩno. Page ya 10 ĩgatarĩria Ruto Gachagua triff putting the country in election mode, atĩ ngarari gatagatĩ ka mũndũ ũgwĩtwo William Ruto na mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ciahota kũrehe kĩrĩ bũrũri wa Kenya harĩa tũngĩkiuga nĩ campaign mode, kana nĩ makorwo makĩambia kĩndũ tũngiuga atĩ nĩ campaign cia tene. No tũtanambĩrĩria, reke tũingĩre ũhoro-inĩ ũyũ wĩ page-inĩ ya 4, tondũ ũyũ nĩ ũkuĩte mbũri ta tha, na ũyũ nĩguo ũronekana gũkorwo ũmũrĩkĩtwo na ũkaheo warie ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo marĩhi. Andũ matiganĩte, anyiti itemi, gwata andũ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire private sectors gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ mathiĩte na mbere na gũtetia mendekithia marĩa marĩ budget-inĩ ya mwaka wa 2024 2025 finance bill, makiuga atĩ marĩhi maya nĩ makoretwo marĩ ma kũhinyĩrĩria mũingĩ, na magoti maya no megũthiĩ na mbere na gũthinĩkania mũingĩ kũringana na kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ thirikari, na makĩria honge itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na kwendekithia magoti matiganĩte. Treasury nĩ ĩmwe ya magoti marĩa kana nĩ ĩmwe ya honge iria ciendekithĩtie kuongererwo kwa magoti, na in fact igoti rĩmwe rĩrĩa rĩonekanĩte gũkorwo rĩtumũrĩte warĩ mwarĩ nĩ ũrĩhi wa kĩndũ gĩgwĩtwo 2.5% ya mbeca kana ya value ya ngari yaku. Nĩ gũkiuga atĩ ngari yaku nĩ ũrĩmĩra mũigana wa ciringi 2 kana gĩcunjĩ kĩa 2.5 harĩ igana kĩa mbeca iria value ya ngari yaku. Koguo nĩ gũkiuga atĩ angĩkorwo ngari yaku wamĩgũrire mũigana wa ciringi mirioni 1, nĩ gũkiuga atĩ ũrĩmĩrĩhagĩra mũigana wa 2.5% ya ciringi mirioni 1. Maya magĩthiaga na mbere, nĩ wega wĩikare ũkĩmenyaga atĩ ũndũ ũyũ wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene andũ othe arĩa makoragwo na ngari, na mbeca iria nini biũ kũringana na budget ĩno iria ũngĩkorwo ũkĩrĩha nĩ kuga atĩ ũkũrĩha mũigana wa ciringi 5,000, na iria nyingĩ ũngĩrĩha makĩria nĩ mũigana wa ciringi 100,000. Na koguo honge itiganĩte na makĩria arĩa marũgamĩrĩire honge ici cia insurance magathiĩ na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kana kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ arĩa makoragwo na ngari gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo, aingĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ megũthiĩ kũgũrũ kana nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩra kĩndũ gĩgwĩtwo third party cover. Nĩ gũkiuga atĩ cover ĩno ĩkoragwo ĩ ya mũndũ wa gatatũ, na makiuga atĩ ona makĩingĩraga cover-inĩ ĩno ya mũndũ wa gatatũ, nĩ gũkiuga atĩ no mekũrikarika mĩhuko-inĩ yao kũringana na ũrĩa budget ĩno ĩrĩkĩtie gũ propose. Nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ honge ici cia insurance nĩ cionekanĩte gũkorwo igĩkunderia mbeca na gĩkĩro kĩa 1.7, 1.7% mwaka wa 2023, ũkĩrĩkana atĩ ũyũ nĩ kana in comparison na mĩaka ĩrĩa tũngĩkuonia hau gabere arĩ hamwe na mwaka wa 2022. Koguo na gũgakĩrĩkana atĩ andũ arĩa marĩ na ngari nene kana kĩngũrũ ngĩgũthathaũrĩra ũndũ ũyũ na njĩra ĩthiranĩte, angĩkorwo ngari yaku ndĩkĩrĩtie mũigana wa ciringi mirioni 4, koguo nĩ gũkiuga atĩ angĩkorwo ngari yaku wagũrire mirioni 4 gũikũrũka thĩ, we nĩwe ũkũhutio na njĩra nene nĩ tax ĩno. No andũ arĩa mahũthagĩra ngari iria ciĩtagwo guzzlers Kana ngari iria ciumĩte mũigana wa ciringi mirioni 4 kwambata, nĩ gũkiuga atĩ igoti rĩrĩ rĩtigũkorwo rĩkĩmahutia. In fact, kũringana na andũ matiganĩte, maugĩte atĩ igoti rĩrĩ rĩkũmateithĩrĩria na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ nĩo makorwo kana ngari ciao nĩ ciatuĩka protected na cover ya gatatũ. Oho gũkĩrĩ ũguo, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ kũrĩ na gĩcunjĩ kĩngĩ kĩrĩa kĩ-introducĩtwo na gwakĩrĩkana atĩ angĩkorwo ngari yaku ũmĩhete insurance ya mirioni 1, kana ngari yaku nĩ ya mirioni 1, ĩcoke ĩgĩe na mũtino, gĩcunjĩ kĩa 1.6 kĩa mbeca icio nĩ irĩrengagwo, thikĩrĩria, nĩ irĩrengagwo ũtanathe kana ũtanacokerio value ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ ya ngari yaku. Na koguo anyiti itemi aya matiganĩte makĩaria mbere ya kamĩtĩ ya mwanya ya ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill, nĩ maraugire atĩ nĩ kumanagia na ũhoro ũcio, ona ningĩ iganda nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ikũhingwo, na iganda nyingĩ ciahingwo gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ gũkiuga atĩ andũ aingĩ nĩ megũkorwo magĩte mawĩra, na andũ aingĩ gũte mawĩra magakĩrigwo angĩkorwo thirikari ĩrauga atĩ nĩ mawĩra ĩrethera mbeũ njĩthĩ, kĩũria kĩnene kĩa nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na ũrĩa mawĩra megũcoka gũka gũthondekwo gĩgathiĩ na mbere na gũgĩkorwo gĩkiumbũka na gũkĩnjĩra o gwakĩa o gwakĩa maya magĩthiaga na mbere. Oho iganda rĩu nyingĩ nĩ ciugĩte atĩ kũringana na magoti marĩa mendekithĩtio, aingĩ ao nĩ gũkorwo megũkorwo magĩthama gũkũ bũrũri-inĩ, na koguo nĩ kuga atĩ megũtwara iganda ciao mabũrũri-inĩ ma nanja kana mabũrũri-inĩ matiganĩte ma nja ya bũrũri. Ũguo nĩ gũkiuga atĩ aigithia aya megũthiĩ bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania, mabũrũri tũrigainie ta Ethiopia, nĩguo gũkorwo makĩigithia kũu. Ona maya magĩthiaga na mbere, nĩ mathiĩte na mbere na kũria ambunge metĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩthaitĩra na njĩra ĩithĩranĩte kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ this finance bill ya mwaka wa 2025. Ona gũkĩrĩ ambunge matiganĩte nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ o metereire o ikinyio kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro makorwo makĩhĩtũkia, no na angĩ nĩ mathiĩte na mbere na kũregana na ũndũ ũyũ, makiuga atĩ ambunge amwe magĩthiĩ na mbere na gwĩkĩrio rĩtana, na makĩria arĩa me mwahũ-inĩ wa Azimio, matigetĩkĩre kũhĩtũkia this finance bill, makiuga atĩ finance bill ĩno nĩ ya ruo na makĩria ndĩgũ nĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũka ona hanini. Koguo nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo mũrĩkĩtwo na njĩra ithĩranĩte, na to ũguo, anyiti a itemi matiganĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mwanya ya kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ĩgiĩ finance bill, gũkorwo makĩrora maũndũ matiganĩte. Andũ aya nĩ arĩa twĩtaga investors, andũ aya nĩ arĩa tuiga kana twĩtaga nĩ andũ arĩa marũgamĩrĩire private sector, no mage kũhutio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe, no andũ arĩa othe mandĩkĩte mawĩra, andũ arĩa othe makoragwo makĩrĩa iganda-inĩ icio ciao, aingĩ marĩ hatĩka-inĩ ya gũkorwo makĩrũgamio mawĩra, na koguo magathiĩ na mbere na kũria thirikari ĩtĩkĩre gũkorwo ĩkĩrora kĩrĩa gĩgwĩtwo finance bill ya mwaka ũyũ na ĩkorwo ĩkĩrũnga icungĩ kana icũrĩ itiganĩte, na makĩria ũhoro ũyũ wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũigana ũyũ wa 2.5% wa ngari. Na koguo magathiĩ na mbere na kuga proposement ĩno nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ ta wĩyũrie, angĩkorwo tũrarĩha mũigana wa 2.5% ya kĩrĩa wĩnakĩo, ngari ti kuga atĩ no ngari, haha tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi, nĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo tuktuk, na koguo we wĩna tuktuk yaku hau, we ũtwaraga nduthi yaku, we ũtwaraga kambi yaku, kana we ũtwaraga Uber yaku, gakari gaku kanini, mũigana wa mbeca iria wagũrire nĩ ũrĩrĩhaga 2.5 kũringana na value ya ngari yaku. Koguo ũndũ ũyũ ũgakĩonekana gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũingĩ, na koguo andũ magagĩthiĩ kuonekana andũ makona tarĩ mũgarũ na maũndũ marĩa makorirwo magĩtanya. Reke tume ũhoro-inĩ ũcio tũthiĩ na mbere. Ngathĩti ĩno rĩu nĩ na makĩria na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo atĩ kuongerereka kwa mũrimũ, na makĩria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ bacteria cia mũrimũ wa HIV nĩ wonekanĩte gũkorwo wambatĩrĩte mũno. Ũhoro wĩ haha rĩu nĩ atĩ kuongerereka kwa virus cia mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ cionekanĩte gũkorwo ciongererekete mũno. National Aid and STI Control Program, nĩ ĩrĩa yũĩkaine ta NASCOP, no mũrũgamĩrĩri wayo no ũrĩa ũĩkaine ta Rose Wafula, nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ Akenya aingĩ nĩ makoretwo makĩaga gũthiĩ gũthimwo mũrimũ ũyũ wa HIV, na rĩrĩa mathiĩ mathibitarĩ-inĩ marekora atĩ marathimwo mũrimũ ũyũ wĩ stage-inĩ ya mũico. Koguo nĩ gũkiuga atĩ gũtirĩ ũndũ mũnene mangĩkorwo magĩthaitĩrwo. Gũkĩrĩ ũguo, nĩ augĩte atĩ Akenya aingĩ arĩa monekanĩte gũkorwo na mũrimũ ũyũ nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kwĩrwo atĩ mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra ndawa ciao. No na gũkĩrĩ ũguo, kũringana na arĩa mena rĩu ningĩ mũrimũ ũyũ, nĩ maugĩte atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũnogagia mũndũ, nĩ amu mũrimũ ũyũ kwĩrĩkanĩte atĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũmeragio kana ũmeragia ndawa o mũthenya, na koguo andũ aya magakiuga atĩ ona rĩngĩ ndawa icio nĩ ndũrũ mũno kana maũndũ matiganĩte, na magakiuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũmanogagia mũno wa gũtinda makĩmeria mbũrũgũtũ icio o mũthenya. Mwaka wa 2005 andũ 110 nĩo makuire kumanagia na mũrimũ ũyũ wa HIV. Namba ĩno nĩ yonekanĩte gũthiĩ ĩikũrũkĩte thĩ, nĩ amu mwaka wa 2010, 2010, andũ 53,000, 53,000 people nĩo makuire, na gũkũ mwaka wa 20 twari ũhoro wa mwaka wa 2015, 2019, 2020, kana riboti ya mĩaka ĩyo ĩkombainĩtwo, nĩ gũkiuga atĩ aha Ĩgakiuga mwaka wa 2015 andũ 35,881, mwaka wa 2015 andũ 20,997, mwaka wa 2019 ũgĩkĩrĩkana atĩ andũ arĩa makuire kumanagia na mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ andũ marũgamĩire 19,486, naguo mwaka wa 2020 andũ ngiri magana kana andũ 22,373. Acio nĩ arĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ andũ arĩa makuire. Thikĩrĩria riboti haha, maya magĩthiaga na mbere ona acio magĩthiaga na mbere na kũnyua mbũrũgũtũ ciao. Rĩu honge itiganĩte nĩ ithiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ cikoretwo igĩetha kĩhonia, na makiuga atĩ nĩ mekũrehe kĩrĩa gĩgwĩtwo atĩ nĩ cindano. Cindano ĩno nĩ gũkiuga atĩ ũrĩthecagwo rĩmwe ĩgathiĩ gwa kahinda ka mĩeri 6. Koguo andũ arĩa marĩ na bacteria ici cia mũrimũ ũyũ wa HIV nĩ maretherwo kĩhonia kĩa atĩ rĩu, kana kũringana na riboti nĩ yugĩte atĩ rĩu kũrĩ na ndawa, kana mũndũ ũĩkaine ta Wafula nĩ yugĩte atĩ rĩu kũrĩ na ndawa ĩno ĩrĩa rĩu mũndũ arĩthecagwo ĩmwe, na wathecwo ĩmwe ĩgũkiuga atĩ ndawa ĩyo ĩrĩthiaga gwa kahinda ka mĩeri 6 ũgagĩcokera ĩngĩ. Koguo nĩ gũkiuga mwaka-inĩ ũmwe no ũkorwo ũthecetwo kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ndawa kana nĩ maita merĩ ndawa iria igũteithĩrĩria kũrigita mũrimũ ũyũ wa HIV. Haya, tũthiĩ na mbere page ya 6 ĩgakiuga ũhoro wĩgiĩ assault on policeman sparks debate on conduct safety. Ũhoro wĩgiĩ kamwana kamwe na makĩria karĩa karonekanire gũkorwo gakĩhũra mũndũ ũrĩa tũngĩkiuga nĩ abithaa wa borithi. Kamwana gaka nĩ kaũkũrũ wa mĩaka 19 na koĩkaine ta Ian Njoroge, na makĩria ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩonekanire na makĩria kũgerera mũtambo wa thimũ ũrĩa wakorirwo ũkĩoywo na ĩrĩa yũĩkaine ta amateur video agĩkĩhũra abithaa wa borithi. Kũringana na andũ aya kana kũringana na ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie atĩ ũndũ ũyũ wahanĩkire barabara-inĩ ya Kamiti, na makĩria ũndũ ũrĩa wacokire kana macokire kũrania ciũria nyingĩ. Video ĩyo nĩ ĩronania kamwana gaka ũkũrũ wa mĩaka 19 Ian Njoroge akĩhũra abithaa wa traffic bara ya gĩthigithanio nginyanagia gũcoka kũmũgũithia. Nĩ kumanagia na hau andũ matiganĩte nĩ marageria gũthera kana gũteithĩrĩria abithaa ũyũ wa borithi. Kũringana na riboti nĩ yugĩte atĩ kana report nĩ ithiĩte na mbere na kuga atĩ mũndũ ũgwĩtwo abitha ũyũ wa kana mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Njoroge nĩwe waumire na gũcoka kwambĩrĩria kũhũra mateke na ngundi abitha ũyũ wa borithi. Ndikĩũĩ kũrĩa kĩrĩ kana ndikĩũĩ kĩrĩa moranĩtie, no gũkĩrĩkana kana kamwana gaka gakiuga atĩ nĩ ngũrũtano mambĩte kũgĩa na abitha ũyũ wa borithi mbere yake gũkorwo akĩmũhũra. Ngwĩciria kũringana na kamwana gaka ngathĩti-inĩ gatarĩrie gatiĩciragia harĩ na mũndũ ũngĩkorwo ũkĩona kana ũgĩrecord ũndũ ũyũ. Kũringana na kamwana gaka akĩhũngwo mahũri, ririkana nĩ karacokire gũikio ngono, nĩkĩo wĩragwo serikali na mkono mrefu, nĩ karethiranirwo nako na karaikio ngono. Kwĩrĩkanĩte atĩ aciari ake nĩ mareganĩte na ũhoro wĩgiĩ atĩ kana gũkorwo atĩ we nĩ athiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo any training, no na gũkĩrĩ ũguo kana kũringana na according to police sources, police training for 9 months and then proceeded to okay. Kũringana na ũhoro ũrĩa wĩho nĩ atĩ kamwana gaka ona mbara ĩrĩa karahũra abitha ũyũ wa borithi nĩ mbara gĩkĩte kĩndũ gĩtagwo training, no na gũkĩrĩ ũguo kana nĩ kamũndũ kwĩhĩgĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ kũrũa kana mbara ya moko na mbara ya gĩthigithanio. Kũringana rĩu na maabitha a borithi nĩ maugĩte atĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kũmũhingĩra itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩ makorwo magĩetha kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ. Kũringana nao nĩ mathiĩte rĩu na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũgũthiĩ na mbere na gũtabanĩrio ũthuthuria bara nginya kũringana na kĩndũ gĩgwĩtwo Police Act kana watho wa maabitha a borithi Cap 403. Nĩ gũkiuga atĩ kamwana gaka nĩ konekanĩte na mahĩtia, na kumanagia na ũndũ ũyũ no gĩkore hatĩka-inĩ ya gũikara ona mĩaka 10 kana mĩaka 10 gakĩhorio cũrũ. Koguo nawe ũgacoka kwĩyũria atĩrĩrĩ, mbara nĩyo yacũngĩrĩria mũndũ aingĩre mĩaka 10 njera? Koguo ũhoro ũyũ twetereire kuona ũrĩa ũgũgĩcoka gũtuithanio na makĩria kumanagia na ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Page 10 ingĩũka gũtiriha na ngathĩti ĩno ya The Standard, mũndũ wĩgiĩ Gachagua na mũndũ gwĩtwo President William Ruto, na makĩria ngũrũtano gatagatĩ ka atongoria aya erĩ nĩ kwĩrĩkanĩte nĩ gũcokereria kana nĩ ikũrehe kĩrĩa tũngĩkiuga nĩ gĩthagathago kĩnene gũkũ, nĩ amu ũrugarĩ wa kĩũteti nĩonekanĩte gũkorwo ũgĩkĩambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto na mũndũ ũgwĩtwo mũnini wake monekanĩte gũkorwo makĩaria mĩario ĩtararingana o gwake, nĩ amu o mũthenya mĩario ĩno nĩ ĩronekana gũkorwo ĩtarĩ ya kana mĩario ĩrario nĩ thirikari ĩmwe. Mũndũ ũĩkaine ta Gachagua nĩ mũndũ ũmwe woĩkaine gũkorwo akĩaria ũhoro wĩgiĩ thirikari, agakĩaria ũrĩa thirikari ĩreka, agakĩaria makinya marĩa thirikari ĩreka, na agakĩaria ũrĩa thirikari ĩna matanya ma gwĩka. No rĩu mũndũ wonekanĩte gũkorwo acenjetie na makĩria rũrĩmĩ-inĩ rwake nĩ mũndũ ũyũ tũgwĩta Rigathĩ wa Gachagua. Ririkana arĩ kũrĩa mwena wa Kisesa, Rigathĩ wa Gachagua nĩ akorirwo akiuga atĩ ambunge amwe na arĩa makuhĩrĩirie kana atongoria amwe na makĩria arĩa matongoreirie President William Ruto nĩ monekanĩte gũkorwo makĩteithĩrĩria harĩ kũgayũkania kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No na gũkĩrĩ ũguo, mũthenya wa Sunday akĩaria igongona-inĩ rĩmwe rĩa kanitha nĩ augire atĩ angĩkorwo wĩ mũmbunge na ũthurĩtwo gĩcigo-inĩ kĩmwe kĩa ũmbunge, ikara gĩcigo kĩu gĩaku kĩa ũmbunge, tiga gũtinda ũgĩkĩũrũra icigo ingĩ itiganĩte. Na o mũsande ĩyo President William Ruto akĩrĩ kũrĩa mwena wa Bungoma nĩ augire atĩ we wĩ ta mũmbunge nĩ ũhetwo mandate ya ona no ũrũre kana no ũthiĩ ituri itiganĩte ũthiĩ na mbere na gũkĩrora wĩra ũrĩa ũrarutwo. Koguo andũ aya erĩ magakĩiguĩkana ta gũkorwo matekwaria kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ rwario rũmwe. Mũthenya wa ira ngathĩti ya The Standard nĩ ĩratarĩirie atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua ona gũthiĩ kũrĩa mwena wa Bungoma mũthenya wa Saturday gũkũngũĩra mambura ma mũthenya wa Madaraka nĩ augĩte atĩ nĩ aumirwo ndege mũthemba wa helicopter, na gũkĩrĩkana atĩ rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Ririkana tarĩki 10 mweri wa Mei mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ aumĩtwo ndege ĩno na makĩria hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ. Koguo andũ aya magagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ ũngĩthiĩ na mbere nĩ gũkiuga atĩ nĩ gũkuonekana kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ ũrugarĩ mũnene wa kĩũteti ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Maya magĩthiaga na mbere, mũndũ ũgwĩtwo Gachagua nĩ onekanĩte gũkorwo akĩũria ũhoro wĩgiĩ one man one vote one shilling, na ũndũ ũngĩ agakĩarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti kana kĩndũ gĩgwĩtwo ti ũrũmwe wa kĩrĩma gĩkĩ kĩa Mount Kenya. No na akĩaragĩrĩria ũndũ ũyũ nĩ onanĩtie gũtũngwo mbũkĩrĩra, na rĩu ihinda rĩrĩa agatũngwo mbũkĩrĩra to President William Ruto no ĩndĩ agatũngio mbũkĩrĩra nginyanĩria nĩ ambunge arĩa maumĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Anne Mũmbi wa Igũrũ na ũrĩa nĩ gavana wa kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga agakiuga atĩ mahinda nĩ mahĩtũke ma kwarĩrĩria maũndũ ta macio, akiuga atĩ ũrũmwe ũrĩa wagwo nĩ gũkorwo ho nĩ ũrũmwe wa andũ othe, na koguo agakĩonekana gũkorwo magĩikanĩria mĩario na mũndũ ũgwĩtwo ti Anne Mũmbi wa Igũrũ, na makĩria akĩmũcokeria ambunge matiganĩte arĩ hamwe na mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ amwe a ambunge arĩa kwĩrĩkanĩte atĩ makoretwo magĩthiĩ kana magĩkoretwo makĩnegenania na mũndũ ũgwĩtwo ti Rigathĩ wa Gachagua, na to na njĩra ya no ĩndĩ nĩ kĩndũ njĩra ya gũtĩra atĩ nĩ makorwo makĩonania ta kĩndũ gĩgwĩtwo gũthimana kwa hinya. Na koguo nyingĩre na ihenya ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation nĩ ĩtarĩrĩirie atĩ ruo rũrĩa rũgũkorwo rũkĩhĩtũkĩrio aciari rĩrĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩenjenjera mĩhuko yao itemi-inĩ rĩa gũkorwo magĩetha kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ marĩhi ma bithi students, kana kũringana na aciari oro hamwe na family ciao nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ mũtaratara mwerũ wa gĩthomo na kana the new funding model nĩ ĩrĩa yarehirwo bũrũri-inĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku nĩ ĩgũcũngĩrĩria arutwo aingĩ na arĩa makoretwo magĩthiĩ kana magĩthiĩ kothi-inĩ iria tũngĩkiuga nĩ kothi nditũ iria icũngagĩrĩria kana iria ciendekithagia makorwo na mbeca kana makorwo na mbeca nyingĩ gũkorwo makĩgũithagũithia kothi ciao. Kũringana na andũ aya kana first year students na arĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo magĩka enrollment mathukuru-inĩ matiganĩte, ririkana mweri ũyũ nĩguo mathukuru maingĩ makoragwo magĩkĩoya arutwo, nĩguo mathiĩte na mbere na kuga atĩ kumana na marĩhi manene marĩa maragĩthiĩ na mbere nĩ gũkiuga atĩ rĩu arutwo rĩu maracũngĩrĩrio nĩ gũkorwo magĩetha kothi iria tũngĩkiuga atĩ nĩ kothi cia raitha raithi. Na gũgũthiĩ ũhoro ũyũ ũgakĩonekana gũkorwo ũmũrĩkĩtwo na ũkaheo wariĩ nĩ ngathĩti ĩno ya The Daily Nation page-inĩ ya 7. Tũgĩtirihe kana tũgĩka gũtiriha na ngathĩti ĩno ya Daily Nation kana marĩa makĩmũrĩkĩtwo na makaheo wariĩ ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩama kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ kĩama gĩa KANU nĩ kĩrakorirwo gĩgĩte kĩrĩa tũngĩkiuga atĩ nĩ title kana mother title ya KICC, na koguo magakiuga atĩ nĩ megũcokereria gũthiĩ igoti-inĩ gũthiĩ na mbere na gũcokia cira ũyũ riko. Cira ũyũ ũratuithanio nĩ Justice Jacqueline Mogeni, na kũrĩa araugire atĩ mũgũnda ũyũ na makĩria ũrĩa kũrĩa KICC kana KICC ĩkomeire nĩ mũgũnda ũrĩa tũngĩkiuga atĩ mũgũnda ũyũ nĩ wa andũ megwĩtwo ti ministry ya ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ. No nĩ gũkiuga atĩ ririkana atĩ nĩ gũkoretwo na ndereti ya kana KICC no ĩkorwo ĩgĩkĩenderio andũ kĩũmbe, gũkĩrĩkana atĩ nĩ ĩmwe ya nyũmba iria kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ igũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciarehera bũrũri wa Kenya mbeca, na koguo ũhoro ũyũ ũgakĩmũrĩkwo rĩrĩa andũ angĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ tigai kwendia honge cia thirikari. Thirikari ya Kenya Kwanza ĩgakiuga atĩ honge ingĩ nĩ nyingĩ mũno na itirarehera kana itira make profit. Rĩu andũ angĩ magakĩũrania nĩ mbeca itararehe kana nĩ mũrutĩre wa wĩra wacio kana nĩ arĩa maikarĩire itĩ iria kana iturwa cia ũtongoria na makĩria sekta-inĩ itiganĩte. Ndĩrenda twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩu tũgũka rĩu na ndereti itũ ya rũcinĩ rĩu tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na njĩra ĩtheranĩte, na koguo ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo. Macio no mamwe ma marĩa mahetwo mwari ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkĩreke tũikĩrie, tũgĩcokereria rĩ tũcokererie rĩu na ageni akwa na makĩria tũke tũkĩambĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũgetĩkĩre gũthiũra mĩtambo. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV-inĩ tũra